na thengiũ mũno nĩ arĩa othe matwetereire ndĩmageithie othe na andũ arĩa kũrĩa gwitũ mathioya na ndĩmakaribishe harĩ ũthathaũri wa kĩwatho na wa gĩũteti na kuma kwĩrĩgana rĩakwa rĩkoretwo rĩrĩ rĩega na ngwĩciria kwĩru harĩa bũrũri harĩa tũrĩ tũrarĩ ihinda rĩritũ mũno rĩa thikũ 5-6 na ngwĩciria macio nĩmo tũgũkĩaria ona hatirĩ ndeto ĩngĩ wakiri tũgũkorwo tũkĩaria tondũ kĩũria kĩnene na kĩrĩa andũ mareyũria tũnũ-inĩ twa andũ aingĩ atĩ nĩ what next gũkorwo atĩ rĩu baba ndarĩ kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti ararĩ mũndũ very influential mũndũ ũretagĩrwo gũkorwo aikaraga ũguo kuoneka ta kwagĩa thigithigi bũrũri-inĩ agatigĩrĩra maũndũ mothe nĩ macoka sawa angĩ makamwĩta mũkunyanĩri rũciaro rwa Gen Z koja rũtirendaga kũmuona rugaga atĩ nĩ mũcariti na ningĩ ona ũritũ wa mũndũ ũgwĩtwo baba thĩinĩ wa bũrũri aingĩ matiramuonaga ũguo na wakiri ongerera ũhoro wĩgiĩ na Raila mania na Raila phobia na bũrũri wa Kenya gũikara atĩa ũtena baba. Reke twambĩrĩrie na kuga atĩ Raila ndaronekaga, of course nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũtagakua na ngwĩciria Raila nĩ arakinyĩte handũ agakorwo kĩrĩa tugaga larger than life tondũ Raila Odinga ũngĩronire ona eka press mũthenya ũngĩ gũkorwo arĩ ngathĩti-inĩ na maũndũ mothe na ũrĩa akuga nĩ ũndũ gũkorwo ũgĩthikĩrĩrio mũno na Raila tuge nĩ Raila arakoretwo na maũndũ maingĩ mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa akĩambirie siasa na rĩu thaa ici nĩ njũĩ nĩ mwarĩtie na tũtigũkĩaria mũno ũrĩa ahurũkire na mathiko make ngwĩciria maũndũ macio nĩ marĩtie rĩu marĩa tũngĩgeria gũkĩaria nĩ ĩrĩa tweta the post Raila demise kana thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na njuge nĩ wega nĩguo tũhote kũthathaũrĩra mũndũ nginya kũrĩ guo macinani erewe hĩndĩ yothe mũndũ akua nginya bamĩrĩ-inĩ ta mũthuri mwene bamĩrĩ he kĩrĩa gĩbuataga na kĩrĩa gĩbuataga nĩ kwĩgaya kana nĩ kũgaya gwa kĩrĩa ararĩ nakĩo na hau nĩho rĩu tũrĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga he kĩrĩa ararĩ nakĩo ta mũndũ kĩũmbe ta mũteti na kĩndũ kĩu gĩoka nĩ ũteti-inĩ rĩ he kĩrĩa ararũgamĩrĩre okorwo nĩ ararũgamĩrĩre gĩtĩ kĩama ta kĩama kĩa ODM kĩama kĩrĩa kĩambirie mwaka wa 2005 na nĩ kĩama rĩu kĩrakũngũyagĩra gũkorwo kĩrĩ ho mĩaka 20 he kĩrĩa ararũgamĩrĩre kĩrĩa tũngiuga nĩ andũ arĩa maramũbuataga arĩa tũrametaga fanatic following ta andũ arĩa marũmagĩrĩra Jesu atĩ gũtirĩ mũteti bũrũri-inĩ wa Kenya ũrarĩ na andũ maramũrũmagĩrĩra ta arĩa mararũmagĩrĩra Raila na kiugo ũguo ngĩcompare tondũ ngĩririkana na hĩndĩ ĩrĩa ũmwe witũ akuire ta rũrĩrĩ gwĩtwo Kĩbakĩ ona akiuma haha agĩthiĩ Nyĩrĩ kana kũrĩ guo Othaya tondũ athire Labara ona ngwĩciria ona harĩa Gĩthũrai andũ matiĩyumĩrĩirie tiga harĩa guo Karati na andũ meyumĩrĩirie na amwe ona makĩgeragia nginya gũkĩendia marigũ-rĩ ngwĩciria haha nĩ ũronire ũrĩa arakũngũĩrwo nĩ andũ arĩa mamwendete atĩ kuma kĩharo kĩa ndege nginya Kasarani ahũthĩrire mathaa 5 handũ ha kilomita 40 na wa gatatũ nĩ atĩ he rũrĩrĩ rũrĩa aratongoria tũngwĩraga siasa cia Kenya demography yacio nĩ kĩndũ twĩtaga rũrĩrĩ na icigo kĩrĩa twĩtaga region koguo he rũrĩrĩ rũrĩa aratongoria rwa Luo Nyanza na he gĩcigo kĩrĩa aragĩtongoria kĩu kĩa Nyanza na kũrĩ ũguo nginya Western tondũ wakĩrĩ na kura ĩrĩa twĩtaga the Western Alliance icio nĩcio tũkũrora succession post Raila demise kana thutha wa Raila gũkua succession icio ithatũ gũgũikara atĩa wakiri hau nĩho tũrore gũgũikara atĩa na itaramba gũcokia rĩu hau gũgũikara-rĩ tũrĩ twamba twarĩ map ya post Raila succession na twara succession rĩrĩ na succession rĩrĩ itaragweta ya mũico ya kana nĩ ya rĩrĩ Raila ararĩ nĩ tawe national mũndũ wa opposition koguo he gap ya tigara harĩ mũndũ wa opposition ũrĩa ũkuoerera apart from Raila gũkorwo ararĩ nĩ arũgamĩrĩire constituency ĩyo yake rũrĩrĩ rwake na kĩama kĩa ODM national harĩ gũbaitĩra maũndũ marĩa hihi maroneka marekagwo moru nĩ thirikari ta opposition marĩa ngĩrateteire nginya onawe ũtamwendete magũteithie nĩ gwatigwo na gap ĩyo
koguo nayo nĩ gap ikwenda mũndũ kũmi succeed na itanamba gũcokia kĩũria gĩa kũrĩa gũgũikara kĩnyambe njokie kĩa Mukuhi ũhoro wa the Raila mania and the Raila phobia icio nĩ ciugo ciarĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Richard Kijana wa Marwa akiuga andũ arĩa mendete Raila mũno metagwo the Raila mania na arĩa mamwĩtigĩrĩte metagwo the Raila phobia na acio othe he ũrĩa marateithĩka na mũndũ ũgwĩtwo Raila na mũno yoka nĩ ateti for the longest ateti aingĩ matirarĩ arĩa metagwo self made mũteti ti aingĩ mareyakaga kũgerera gũkuo kwa mũgongo wa Raila either wĩ Raila mania nĩ ũmwendete ugathi onoga force uhurwo bica lake ugathi kuonia andũ icagi-inĩ ugatũraga ucuhaga la igoti rĩake ukoneta kũrĩ ũguo theru Nyanza koguo ola ugakorwo policy ĩrĩa ũrendia kũrĩ ũguo ndũrendia policy ya kĩrĩa gwĩkĩra andũ ola ndũĩ mbunge ũrathi gwĩka atĩa policy ĩrĩa ũrathi kwendia nĩ policy atĩ nĩ muonekana Raila na wĩ thutha wa Raila na ũtindaga ũmũbuataga acio nĩ Raila mania koguo rĩu acio nĩ andũ nao me handũ haceke mũno ona nĩ akwĩrĩre biũ ona nĩ akwĩrĩre mũno ona rĩu rĩrĩa tũrameta the political orphans nĩ akwĩrĩre mũno tondũ thaa ici rĩu gũtirĩ Raila wa gwĩbocia kana gũkorwo ũkĩcua kagoti gake rĩu nĩ ũthiwĩre mũingĩ kĩrĩa ũkũmekĩra kũrĩa ũguo Nyanza ya kerĩ rĩcio tũreta the Raila phobia na mũno nĩ andũ arĩa tũrarĩria gũkũ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya he andũ aingĩ mũno marendagia guoya wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ti policy arendia nĩ guoya tondũ Raila kũrĩa ũguo kĩrĩma ndendĩkĩte we wathiĩ bata uga atĩ Raila mũtigathure Raila Raila ti mũndũ mwega nĩ ũkũrikana tũheanaga joke tukauga atĩ kwĩ hĩndĩ ya Raila phobia rĩ nene mũno kũrĩ ũguo kĩrĩma ona mwana angĩagire kũrĩa irio eragwo nĩ agwĩtĩrwo Raila arĩ kũrikana ndĩrakoretwo ndauga handũ ndĩraragia ngauga atĩrĩrĩ ona Raila Raila ona nĩ angĩratwarĩtwo Bodivin kũrĩ ũguo kĩrĩma tondũ he andũ aingĩ mũno makũrĩte moĩ Raila nĩ takoragwo na hĩa nĩ guoya ũrĩa wendetio kũrĩa ũguo kĩrĩma-inĩ nĩ kwendetio guoya mũingĩ mũno koguo andũ acio nao kũrĩ ũguo mũndũ wothe wonire gĩtĩ atakũnji self make akĩhũthĩra rĩtwa rĩa Raila kwĩyaka kuma thaa ici nĩ amenye ũrĩa akũhota kwendia policy kũrĩ ũguo kĩrĩma rĩu Raila nĩ arakuire ona kaburi yake nĩ ĩrathimindirwo na ta rũrĩrĩ tũmenye rĩu tũtingĩthiĩ na mbere na ithuĩ kũrũa na mũndũ wĩ irima koguo leta ithuĩ ta rũrĩrĩ tondũ ũcio nĩwe ũrarĩ scarecrow itũ kana guoya witũ no mwaka tũmenye tũkũhota kũnji reinvent koguo rĩu nĩ ndacokia kĩũria kĩa Mukuhi atĩ the Raila phobia na the Raila mania in terms of atongoria arĩa marahũthagĩra either the Raila mania kana Raila phobia onao me handũ haceke mũno koguo onayo no kuga the post Raila demise nao nĩ egũcenjia mũno harĩ acio rĩu njarĩrie kĩũria gĩkĩa Kisija gũgũthiĩ atĩa twambie na succession ya kĩama kĩa ODM succession ya kĩama kĩa ODM nĩ rahanĩkire terambire irekwo temporarily ona hĩndĩ yothe mũthuri akua ta kũrĩ ũguo macinani na akorwo nĩ atigĩte mbeca bengi na akorwo hihe mwana ũrenda gũthomithio kamũira marĩkie succession ĩno he kĩndũ gĩtagwo limited grant kana ũgathiĩ ũkamba ũkaheo no mũrute mbeca icio rĩu kũrĩ ũguo kĩama-inĩ kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ODM nĩ kũrambire kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo limited succession na iyo succession yekirwo ona mwĩrĩ wa Raila ũtarĩ ũrauma kũrĩ ũguo kĩharo-inĩ kĩa airport amwe anini a officials ya kĩama arĩa marageria ku auction kĩama harĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto kana kwala ta maramwenderia kĩama nĩ macemanirie mũkawa wĩ hau hakuhĩ na airport na makiappoint in acting capacity mũndũ gwĩtwo Oburu Odinga brother mũnene wa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga koguo succession iyo ya ODM nĩ yambĩte ĩkahanĩka temporarily not permanent tondũ akĩrĩ in acting capacity na rĩu thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya wanaigua mũndũ nĩ aka-act mĩaka 5 kana nginya mĩaka 10 rĩu no mwaka ũmenye atĩrĩrĩ succession iyo ndĩna mbia yarĩka ona yamba yahanĩka tondũ nakĩo kĩama kĩrĩa nĩ kĩgayũnĩkanĩte tondũ kĩgayũnĩkĩte maita merĩ atĩrĩrĩ he arĩa cheerleader kana present worship
team ya ODM ĩrĩa ĩra support kĩndũ gĩgwĩtwo broad based government no nĩ kwaya nayo nĩ kwaya na kwa ĩyo nĩambĩte ĩgĩtongoria leo Oburu Odinga tondũ ona Oburu Odinga kamũira Raila Odinga ahurũkĩte atũire augaga ũhoro wa Ruto na broad based government ũrĩa me thirikari-inĩ nĩ ũkũrikana even at one point nĩ mahĩtanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Orengo governor wake governor wake nake nĩarĩganaga na broad based government na haha hangĩ arĩa marauga atĩ kĩama nĩ kĩama gĩkoretwo na ideology na nĩ kĩama gĩkoretwo na kĩndũ gĩgwĩtwo principles na principles na ideology cia kĩama ici nĩ kũrũgamĩrĩra nĩ kũrũa na kĩndũ gĩgwĩtwo violation ya human right kũrũĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mwathanĩre mwega kũrũĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo demokrasia na nĩ kĩama gĩtĩkĩtie atĩ o ũrĩa twambirie tũtirĩ twahota gũkinya kĩroto kĩrĩa kana tũtirĩ twakinya Canaan koguo nĩ twagĩrĩirwo nginya tũrũgamie ũmwe witũ yoka nĩ 2027 koguo nayo ĩratongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna by large kĩmĩario ĩgatongorio nĩ mũndũ ta mũteti wĩ kĩama-inĩ kĩu ũgwĩtwo Babu Owino na mũno mũno ĩkoneka tarĩ mbeũ njĩthĩ na makoneka ta marahũrwo njeki onokorwo ndeyumĩrĩtie mũno nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Orengo arĩa from the start makoretwo makĩregana na thirikari ĩyo kana gũkorwo me thĩinĩ wa thirikari ya broad based government no makũmenya atĩrĩrĩ kĩama kĩa ODM kĩahota kũgayũkana mũno ona tĩkĩahota no gĩkũgayũkana tondũ ona before Raila Odinga akue nĩ kĩama kĩrakoretwo gĩgĩthingitha na nĩ kĩama kuma hĩndĩ kĩambirie 2007 ona kĩambirie na mbunge ingĩ na ũrĩa ithurano ciroka roguo kĩrathiaga gĩgĩteaga mbunge na nginya hĩndĩ ĩno twarĩ na by election na nĩ ũronire Secretary General akiuga it's the first time andũ matarahũranagĩra gũthiĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM koguo na Raila Odinga akiuma-rĩ araumĩte nyũmba ĩrambĩtie gũkorwo na mĩatũka na nĩ ĩrauraga na ĩrauraga ona Raila arĩho na nĩarageragia mũno nginya kũmanyitithana no Raila ararĩ na strength igĩrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM he was a unified figure or factor and he commanded respect and authority nĩ ũkũigua ateti makiuga na nĩ metĩtwo kũrĩgwo Serena nginya Babu kwĩrwo atĩrĩ tũrute wĩra taha koguo nĩ arahotaga kũhoreria na rĩu thaa ici ndarĩ ho rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ wa kũhoreria thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩiguĩka koguo nĩ gũkwĩra atĩ kĩama kĩu nĩ gĩkũ disintegrate kana nĩ gĩkũgawanyika kũracoka tũtarĩ tũrarĩkia succession ĩyo-rĩ hĩndĩ ya mathiko-rĩ kũreyumĩria nake mũndũ ũngĩ ũrenda kuoerera ta baba ũngĩ o kwahurũka-rĩ mũthuri ehera-rĩ mũgĩcakaya-rĩ ti mũndũ wothe ũkoragwo agĩcakaya he ũrĩa gũcakaya nĩ tofauti he ũcakayaga enyitĩte rũthĩa he ũcakaga agaita maithori na he ũngĩ ũkoragwo na mathiko no aracaka na enyitanĩtie moko na he ũngĩ acokayaga agĩmenya atĩ mũtumia ũcio-rĩ ũgwatigwo-rĩ ndatigĩrwo tondũ nĩ wandigwo-rĩ ndatigĩrwo kũreyumĩria mũthuri ũngĩ kwĩ mũthenya wa Sunday arauga atĩ na mũthuri ũyũ tu wa mũciĩ ũyũ to mũthuri ũyũ nĩ arĩ mũciĩ wake wa UDA na nĩ araria mũno na marũrũ mũno ararĩ mũthuri mũrata wa bamĩrĩ ĩyo na rĩu nĩ araria na marũrũ mũno akauga niĩ bamĩrĩ ĩno ndigwĩtĩkĩra mũgayũkane kũruta mũkana kũruta mũkana na arauga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM he maũndũ merĩ itagwĩtĩkĩra gĩkwo ndigwĩtĩkĩra andũ moe mathiĩ magĩtware mũng'ethanĩro na mũthuri ũcio arauga ũguo nĩ ta kwĩra bamĩrĩ ndiuga mũtirĩthiaga kanitha ĩno na matũire mathomaga kanitha ĩyo no kaĩ mũthuri tondũ nĩehera ũramera matigathomage kanitha kĩama ĩyo kĩa ODM kwanja kuma 2007 gĩkoretwo kĩ thĩinĩ wa opposition na nĩoka auga na authority na no igua nĩaugire na authority mũno tondũ ona hau nĩanĩrĩire hanini atĩ kĩama gĩkĩ ndigwĩtĩkĩra mũndũ athiĩ athake na kĩa opposition na wa mbere nĩ kĩama kĩa opposition acoka arauga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kana bamĩrĩ ĩno he maũndũ merĩ magathiĩ na mbere 2027 wa mbere either gĩgakorwo nĩkĩo gĩgathondeka thirikari na ndĩrenda andũ manyite mĩario tondũ nĩ he ũrĩa tũkũmĩthathaũra very deep either tũrenda gĩgathondeka thirikari kana gĩgakorwo kĩ part ya arĩa magathondeka thirikari rĩu tũthathaũre succession ĩyo ya mũthuri ũyũ
aracakayaga na no ararora mutumia uyu na ritho ria kuhana ta aramwenda no arahirimo rimwe ni ahingite gucakaya ringi no kumuhingira arahingira mutumia riu ri akuga ni arenda kiama gigakorwo gigiform thirikari kana githirikari-ini ri ni kumanisha atiriri kiama kiu ndagwitikira gikorwo na mundu ungi acoke akisupport gioke thirikari ndio nake no agakirugama koguo gutire hindi angitikira gioke kirugame na mundu ungi ati thendo thiro na kiarugama na mundu ungi ri guko gikimu opo kimopos koguo gutire hindi angikonire ga form government koguo ni kumanisha atiriri muthuri uyu arera aya atiriri mutigathie kanitha iyo ni ndiriukaga kana muthie kanitha yakwa koguo ni kumanisha muthuri in the name of President William Ruto guo auga ati kiama giki ni giguform thirikari ri kana arenda kiama giki gigathondeka thirikari ni kuga atiriri no githondekire thirikari-ini akirugama na kio ndiga no anyita hau ni njira imwe ati gikiuga ni giguform thirikari no giformire thirikari ari presidential candidate wakio tondu gitingiform thirikari kina mundu ungi tondu kuga giform thirikari kina mundu ungi ri ni gukiuga we aige kiroto giake gia kurugama kiheo mundu ungi agisupport na kiaheo mundu ungi ri ni kumanisha onake giko ena kiama kingi ndagikorwo akiendithiria kiama kingi agigikira campaign koguo ni kumanisha if it will form government ni giform government ena kio koguo two things no ki happen hau either anine kiama giake kia UDA na kiama kia UDA ngoragwo gikwira giathondeketwo na approach igiri ya mbere yari the primary approach primary approach yathondeketwo kire gia kuri guo Rift Valley primary ri onoria kiagurirwo kuma kiama kiari gia pastoralist niguo and approach yo genio twitaga the strategic approach strategically giathondeketwo kioneke tari gia kirima na ruinyo wa andu a kirima with the current political dynamics ni muraumire kiama kiu koguo riu primary ri gitigitwo kire gia Kalenjin koguo latha ici mwiri gwitwo President William Ruto angikinina ona ingire ODM kwendia ODM kuri uguo Rift Valley ndari na thina at the end of the day ODM ona yari ya Rift Valley 2006 na 2007 ona chairman wao etagwo Henry Kosgei na National Election Board Director etagwo Franklin Bet uria wari former at one point State House Controller koguo guthi kwendia kiama kia ODM kuri uguo ndari na thina ona hindi 2007 ri the Kalenjin metaga Raila Arap Mabei kono uririkane koguo ni gukwerera ithi na tondu ni mutiganite na Kenya strategically ri no guthia kiendia kuri uguo gwa Rift Valley no ri gukwaraira kiama kiu kia ODM kiri na meri koguo angikorwo Ruto ni akuhuthira iyo arauga kuhuthira kiama kia ODM giform thirikari ni kumanisha President William Ruto is headed kana President William Ruto arorete guthie ODM na gutwika party leader hi wa ODM na iyo ni kumanisha uri uraheirwo akorwo ari acting party leader wa ODM aya gukorwo ni ria twitaga political placeholder kana ni kunyitirira anyitirire mundu uguka hihi ithenemi ya mundu gwitwo President William Ruto iyo ni ya mbere ya kuga if ODM no iform thirikari ni kumanisha Ruto arorete kou na angikorwo ni uguo arakiuga ati ikorwo iri party ya thirikari ya 2027 ni kuga ati no age kurugama na kiama kiu kia ODM na kiu kiama kia ODM gigakorwo thiini ya coalition iria igakorwo Ruto ario itha agakorwo hiakire na UDA itha magagithie mamite Kenya Kwanza ithondekwo tari kiama tore kiama kiari kia Azimio na kiama kiu kia ODM ahuranire githie kirugame kana kimu support the year 2027 koguo niyo ngithie na iyo niguo aramanishaga if it's form government athie kiama-ini kiu agikone ko ari part of government no age guthie kiama-ini kiu kia ODM na kiama kiu kia ODM gigakorwo na coalition na ciama ingĩ plus kiama riu kia Ruto magerie guthondeka kirugo gitwo thirikari koguo iyo niyo ru succession ire gukorwo iriho na succession igukorwo iri nditu muno tona ni gukorwo na mugayukano tondu wa riri aria nao matara support that particular
ideology ya Ruto la praise and worship ya ODM ile ra support broad based na mahota either meherie kana meherio acio turario horo wa mundu gwitwo Sifuna ure uraugiria atire tiga igwikira ciugo cia mundu utariho cia Mukuhi na mundu wothe ni arauga ni ndari wa mucio kwaria la Raila Odinga ni ndahiro kindu gitagwo standing instructions koguo andu acio giko ni maguthie na mbere na misimamo yao na mundu uyu gwitwo Babu Oino kiria makeka hihi either meherie kiama-ini kana maingatwo tondu na niguo gitwikaga Sifuna ari aingatwo tene tiga ni mundu gwitwo Raila Odinga uramo preservaga kana uramugitagira ndakaingatwo koguo lacio maingatwo ri mangithi mambie kiama kiao ri kana maingire kiama kingi ri ni hagukorwo na mugayukano tondu he andu aria maguthie nao na gisupport point ni kuga atiri hindi ya Jaramogi akure 1994 ni kwari na kurwira kiama gitagwo gia Ford Kenya ni kurika gugithie mucemanio wa guthurana kuri uguo Thika na hindi iria Richard Kijana Maro endaga kurana kiama na supportagwo ni official Raila olo uguo tondu ari ola akirwira kiama kiu na hindi yo akirwira ari deputy election director wa kiama no kuma aumire kiama githia kiambia kiama kia National Democratic Party NDP na githia ki resign kuri Rangata na wikola githurano Mukuhi na githurwa la 1997 akirwira giti kia president na kiama kia NDP na gikigia ngumo muno nginya kuri gia Ford Kenya na hau niho gikuo kia kiama kia Ford Kenya kiambirie koguo gikorwo aya matara support gukorwo gwa kiama kia ODM giko kithini wa broad based government na matara support uguo President William Ruto arauga ati gigaform thirikari giko kiri part of thirikari meherie ili maform kiama kiao kana mathi maikire kiama kingi ni ku depend muno nao arumiriri a kiama marauga atia tondu igwe Sifuna kiuga ati riu ni hindi ya kwa twambe tukire tuthikiririe uri arumiriri a kiama marenda kiama kia gwika na kiama kiao koguo giko ni mago succeed toria Raila a succeedire auma Ford Kenya akiuma na andu na agithia kiambia giake kia NDP na kikigia na meri muno na akirwira na kio president 1997 agiko ni makuhota kuma na andu na ikorwo roho cia andu citire na official wa broad based government na roho wa andu matire broad based government ini agiko ni makuma mathie na andu ni kumanisha kiama kia ODM gigutigwo a share of its former self na kiama kiu onokorwo Ruto ni agukioya ona Ruto athie ogwo arabanga guthie kiama-ini kiu kia ODM kana ona agaguthie akorwo agiform party ya Kenya Kwanza ni kumanisha mahota gukorwo na kiama giguthie ki very weak na hi andu ni mathamire na andu aya mathama na tuhota kuona kuhana ta gwathira na division nene hari kiama kia ODM wakiri horo wege Maina tucoke he baba mweru uyu woka thiini wa kiama kia ODM na kwina njetukano gatagati gato kure thiini wa kiama kia ODM tucoke machina thutha mwaka wa 2022 baba difference ya muretagwo president Dr. William Ruto na baba share difference ya magana meri kura president no ehoke kura cia kura gitoro kia Nyanza igana kwa igana kana base ciothe cia Raila Odinga kana iria cia kwatho hau gabere cikimunyita na njira nene muno makiria no ugete acio the ni meuka na mamunyite mbaru no akiri ho unyitithanie na uhoro wigi Maina na the political timing ni ihinda riria ritigarite aiko kiama giki gutuike president no athamire kuo kiama giki rugiguka no iko kihota kunyitia miri gitugia atiriri Raila Odinga arari very unique arari na kwendeka gutari na mundu itarola kala hi ODM no endwo guo tonyo kuririkana apart from kwendwo ni nation yake atheruo nation na Nyanza ona kuri uguo Tamiru ni arendekete nyukurikana mundu gwitwo Gitovu Imanyara atuiria hotaga la ODM mundu gwitwo Amburi tiga ni hindi ro olake ari mundu wa ODM na akaiguika koguo apart from kuiguika Raila ni araiguikaga kuri uguo coast he andu maramufuataga koguo kiria kihole atiriri
he mundu ukuhota kurehwo ukuhota kuiguika ta mundu ugwitwo Raila Odinga thiini wa kiama kia ODM na twambie na mundu Oburu Odinga tha ici ri kolo meke ugacerwo kana intelligence yo ni akuhota gu command that particular respect wakere ni atiriri okole ta kuri western na kuri gwo coast ri onokoro matire rurire rwa ruo ni marendete Raila na makenda ODM tondu wa Raila was very unique makauga loko itomo ni toria hindi ria Amiru na Aembu onokoro Uhuru ndaragia Gikuyu ni mendete Uhuru tondu ni Uhuru that particular kuwa wararugamia that particular region tohota kuona western na coast rumauge ona ithu ni turenda tukorwo na kingpin witu na tukona umwe witu wa utuyatha na mauge atiriri ona hindi no muona chance Raila ahuruka ona mwacokia umwe wanyu oraria rurimi rwanyu na mwacokia umwe wanyu ona wa family yo mutinauga ona umwe witu atuike niwe paterida koguo ru coast nao mauge ati ona ithu twenda tukona kiama gitu na ni twenda tukorwo na kingpin witu kungethio ni kumanisha atiriri kiama gigi gutigirwo all the Luo nation na Nyanza koguo ona mundu gwitwo President William Ruto agioka guku gugithondeka agioka ODM ari party leader ahota gukorwo astigeirwo kiama gitigeirwo o rurire na aka certain small region region ici ngita coast na western ri taru Kosifuna no athame ri ru akuhana ta athi ko insight baruya maume kiama-ini na ugi ati no ria turatiritwo uru na agerie ko insight ginya buki akomoge tukaitu form kiama gitu kana kiama kiria guthie ri athi ginya MP acio baruya mugete kiama giki ndwara ona gitiraturora kirarora ni kiama kia Jaruo ona mararehire patiri na ni manyinga koguo ahota gukorwo ni aguthama na baruya kana athia korwo ni agutuika kugeria gutuika kingpin kana kiama kiria akwambia kana guthie agerie kurehe baruya koguo ni kumanisha ona mundu gwitwo President William Ruto ona agithiaga ODM ni agukora kahinda karitu muno gutigirira ni a sustain na ni a consolidate kura icio Raila arari nacio either cie kure Luo Nyanza kana mundu wothe ura supportaga Raila Odinga ona atari wa Luo Nyanza agukora kibarua kinini muno guthie kumaiguithia aca mutikaume mutigathie muthuri agioka ungi family ine ni ukora ciana ingi cikiuga aca ni ithuere keithio tuthie tutire ikaraga guku riu ni ukona kahinda kanene muno ga kuiguithia andu matigathie makorwo bado mari horo kora ira ndari hori na nie ni ndoka ikorwo imurio nayo ni ku depend na aria maguthama kana aria makuma kiama-ini in terms of andu maraiguika mena igweta na mena kindu gigwitwo influence the likes of kina CSS aria me kiama-ini andu CSS aria mekuo the likes of akila mundu ta Babu kono mathame kiama na ni wona uria mena wendo marendwo ni andu ta Sifuna agikorwo ni magukorwo magithama to matiraiguana ni kwa kababa ongiri no magithama na andu ni kumanisha ndagukorwo so ona William Ruto agithiaga kiama-ini ndageciri arathi akore kura icio ciothe milioni 3 ati cie hau he aria magukorwo mari disgruntled he aria matakuiganira mathame no maguthama na andu na tukiaria horo wa timing ri timing irio njega muno giciaca uguo Kisija wauga tondu riu hindi turenda kwambiria gwithegea kimathabu tiga riu hindi no tukuhuruka November na December kwambia January ni kwambia kugeria uria mundu akuigirira namba ciake ni gwikinya kurikiriria kwa 2026 na kwambia kwa January 2027 riu twambia siasa wega koguo President William Ruto ena kanya kega muno okorwo ni arathie ODM athie tele oko ni arani na UDA tondu UDA kuria ona githondekete gikokela kura nyingi riu ni roneka ni gitete support riu ena kanya kega ga guthi oko ni arathama thi ODM ambie kumithondeka tene no korwo hi ndarathama marathondeka coalition na ODM na UDA ena time njega muno timing njega muno ya kwambia kumithondeka na ageria kwendia coalition iyo na ageria guthi riu gu sustain supporters a mundu gwitwo Raila Odinga agerie ru kuhuthira charisma iria Raila arahuthagira na uria wothe angeka kuma appease
kana kũmakenia gĩkenio kĩa mbere aramakenirie nĩ ũrĩa arathikire mũthamaki wao no igua mũndũ wothe ararũgamaga ona mama Ida akauga atĩrĩrĩ gĩcigo gĩkĩ tũtirĩ tuona mũndũ athikĩtwo ũguo ona hĩndĩ ya Jaramogi rĩ twageririe kwĩra Moi akirega agĩtũhe ndege ĩmwe na makiuga na ndege ĩyo matikũmĩenda tondũ ugĩte kinyio Kisumu na ĩkorwo ĩcokete makiuga tondũ gĩkorwo nĩ ndege ĩmwe ũratũhe rĩ nayo tũtikũmĩe na rĩu arathikirwo ta mũthamaki nayo nĩyo ĩrarĩ step ya mbere ya mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto gũkenia kana gũkeria gũtũma andũ aya masapotaga Raila matigathiĩ kũndũ gũtigĩrĩra mũthamaki wao mũthamaki wao nĩ athikwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na wakiri toka faktegi Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa kĩero kĩa Nyayo nĩ onekania kĩaria agĩkenerera mũno makĩria nĩ ameyumĩrĩte thĩinĩ wa kĩharo kĩu na onire ona thutha mathiko nĩ acokire nginya na thutha arathiĩ kaburi-inĩ ka Raila Odinga mũthenya thutha wa kĩndũ gĩtagwo mathiko make Uhuru wako ena factor harĩ siasa ciake makia ODM kana mũingĩ wa kũrĩa mũgĩtaro kĩa Nyanza omenye Uhuru mwaka wa 2022 nĩ anyitĩte baba baru reke tuge atĩrĩrĩ okorwo he mũndũ ũracakaire Raila Odinga genuine naturally mũndũ gwĩtwo President Uhuru Kenyatta to nĩ ũkũrika ta kũrĩa guo Nyayo we ona ndathomire mĩandĩko ya kwandĩkĩrwo athomire kala akĩheana gũcakaya gwake kuma ngoro-inĩ na nĩ ũrona aragia nginya na gĩthweri nĩguo mũndũ wothe ahote ku understand na nĩkĩo wonire akũngũĩrwo ũguo na nĩwonire nĩ kwarĩ na ngũrania ũrĩa acakaire na ũrĩa President William Ruto acakaire to President William Ruto nĩ gũthoma athomaga na nĩwonire President William Ruto nĩ acokire agĩcenjia kuma Nyayo nginya ũrĩa arekire Bondo onake Bondo ndanathoma onake araugire acakaye kuma ngoro-inĩ na akiuga nginya arie gĩthweri na eitũrũre tondũ hau nĩ athomire na mũndũ ũgwĩtwo former President Uhuru wa Kenyatta wakerĩ nĩ atĩ ũngĩrora association ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru harĩ Raila na Ruto harĩ Raila Uhuru nĩ arĩ na kĩroto kĩega harĩ Raila compared harĩ Ruto tondũ Uhuru nĩ endaga Raila atuĩke president na kĩrĩa arũmĩrĩri a Raila matanona Raila arĩ nginya akua nĩ Raila gũtuĩka president ĩyo nĩyo arũmĩrĩri ake marendaga ona atuĩke president thikũ igĩrĩ nĩ kũringana na mana mwĩta people's president na makageria kũmwĩhĩtithia o ageria gũkinyĩra kĩroto kĩu koguo ũrĩa wendaga kĩroto kĩu gĩkinyane ona okorwo gĩtiakinyanĩire rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta na gũtirĩ handũ Ruto arabangagĩra Raila atuĩke president tondũ ona ndarĩkĩtie itĩna rĩake rĩa mbere na ndarĩ ararĩkia rĩa kerĩ arendaga kũmũrehera andũ atandatũ makorwo me thirikari-inĩ na amwĩre ona amũhingũragĩre bara na hĩndĩ ĩrĩa guoka mũgeni kuma na nja-rĩ akamwĩta status magatinda kũ makĩhũrwo mbica ndarai na kĩroto atuĩke president koguo arũmĩrĩri a Raila Odinga nĩ makoragwo na a special place ngoro-inĩ yao nĩ Uhuru nĩ gĩko kĩu ekire na matikamũriganĩrwo wa kerĩ kĩrĩa kĩratũma endeke before thi harĩ factor nĩ atĩ iganagwo yarĩ iria yakua rĩu at personal level mathĩna marĩ andũ marahĩtũkĩra nĩ marageria mũno gũcompare Uhuru na mũndũ ũgwĩtwo Ruto thaa ici ũngĩhikia mũtumia wa kerĩ na warĩ na wa mbere wa kerĩ ambia gũkũrehera mathĩna kana gũgũteca akũheaga kanya ũririkane wa mbere tie kana wanyita hau twĩ hamwe rĩu tondũ wa maũndũ marĩa andũ aingĩ maragerera rĩ nĩ marakorwo na kũririkana kwa Uhuru wathiĩ wararĩra waremwo nĩ kũrĩha cukuru ũkĩaria ũhoro wa national political ona kabao hĩndĩ ya Uhuru rĩu andũ nĩ maugaga ũguo so with that particular factor Uhuru nĩ arekora handũ ha gũcelebrate mũno to andũ akũrĩa ũguo Nyanza nginya andũ aingĩ mũno a Kenya arĩa maragerera maũndũ makuga ona hĩndĩ ya Uhuru rĩ gũtiomĩte ũguo hĩndĩ ya mũndũ aranyua kĩndũ gĩake kana arahurũka handũ koguo akona gũcelebrate that particular celebration Uhuru rĩ nĩwe nake amenye ũrĩa tondũ nao nĩonekania nĩ akorwo arĩ a very big factor harĩ arũmĩrĩri a Raila na nginya harĩ siasa cia 2027 ũmenye arĩa gwĩthugunda
na ngugite atiriri he kanya kangĩ Raila Odinga aratigire ka mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwario wa ũregani wa thirikari nationally tweherie the Luo Nation, tweherie Nyanza, tweherie kĩama kĩa ODM. Tondũ hĩndĩ ya mawatho moru mararehagwo rĩ, ona mahutĩtie mũndũ wa kĩrĩma rĩ, Raila nĩaratindĩkanaga namo. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga on behalf of ODM kana Luo Nyanza kana arĩa mamũsupportaga. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa arakoragwo na the Raila wa ideology na gũbuata na kũrũĩrĩra bũrũri. Kanya kau karĩho na nĩ karabatara mũndũ. Karĩa itoĩ kana nĩ Kalonzo kuoya, karĩa itoĩ kana nĩ Manrigiji kuoya, na the best praised person ũngĩroire kanya kau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta. Na Uhuru wa Kenyatta ena challenge igĩrĩ ga kuoya kaũndũ kau. He's been a president. He maũndũ atangĩhota gwĩka arĩ former president. Ndangĩhota gwĩtia mĩrũrũngano. Cause he's now a statesman. Hĩndĩ yothe etia mĩrũrũngano na andũ makua aiguage andũ makua to nĩetia mĩrũrũngano andũ ta 20 nĩ kũgeria mũno gũcambicũra atĩ arĩ former president ena platform nĩ na platform nĩ akũhũrwo mũno. Koguo he maũndũ ata na ndangĩhota kwaria cararũkũ. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ NDC rĩ aragia hana mbĩa aragia kĩhuhaga. Kuga atĩrĩrĩ mararehire nyĩmbo untested and tried. Ndangĩhota gũkorwo arĩ that particular aggressive toria Rigiji okoragwo arĩ aggressive. Kuga hiyo na nĩ mũranyita na nĩ mũraruta matharaita kũna. He maũndũ gĩkĩro kĩa former president atangĩhota kwaria. Na nĩmo mario rĩa andũ a ODM. To the ODM they are rebellious, defiant in nature. For you to resonate and connect with them, no mwaka ũkorwo ũgĩthaka firebrand politics iria cia mĩaki. Gũkũ tũtimenyerete tondũ ithuĩ tũkoretwo na wathani, ithuĩ tũmenyerete kwarĩrwo mũgeka mwerũ mũtune. Na rĩu aya matimenyerete ũguo kuma hĩndĩ ya Jaramogi, ona hĩndĩ ya Jaramogi aheirwo gĩtĩ ang'ang'anire na Kenyatta ona ndaikarire na kĩo mĩaka ĩna. Ona Raila Odinga hĩndĩ ĩno anyitanire na Kibaki no ugaga ũrĩa mũkeka ũtarakinya mũico na ũrĩa nginya gũtauma na kĩoro. So they are rebellious in nature. Koguo mũndũ ũrĩa ũkũhota kuoya constituency ya Raila na the Luo Nation as a kingpin to nĩ gũgĩbatara kingpin wa Luo. No mwaka akona character icio akorwo arĩ rebellious, akorwo arĩ defiant, athake ciaca cia firebrand politics nĩguo ahote ku resonate na gũconnect. Na nĩkĩo ona kamwana gaka karetwo Babu Owino karahotana nao. Ona hĩndĩ ĩno parliament maregera hau, Speaker wa National Assembly ucio niwe etire agithia akihamba gate ni akigeria kwaria nao. Is he the man to watch? He's the man to watch. He's the man to watch. La jugo rero gogiria atiriri. No amount of speech fine Raila Odinga kana kumuthika wo define no gutwika we ari kingpin wa the Luo Nation kana Nyanza. Ti uria ukurira muno tondu andu ni marariraga. Ti uria kwanirira muno tondu badi ni arire hakuhe mumero turike. Ti uria mundu uria senior muno uge ati nie ndi Oburu Odinga ona mugiciarwo ni uria mundu siasa wiragwo ati atwe wacia ati ukiohola felie dario iharo ile cia siasa. Ti uria wi thirikari-inĩ muno ona ari Ruto. Ti uria ati wi family ya Odinga uria kuhota kuoya muthegi na ni twehera ru hari ODM tutigela ODM. ODM no ithi auction no ni auctioneers aria mara auctionera Ruto twari horo wa ruriri tondu ona Raila kuikira ruriri-ini aingirire by force atigo ndatigirwo ni Jaramogi ni kuyoera uria kuhota kuyoera no mwaka akorwo ari rebellious. The Luo Nation matiwe ndungi edwo ni ngene maingirire kaburi-ini na maraoya mahua na ni ma divertire mwire ona ndwathire refuneral ona ndwathire kuonwo parliament onagwo ona materitwo maugirwo thie Kasarani. Uria kuhota kuoya the Luo Nation ari kingpin and Nyanza na constituency by large constituency ya Raila no mwaka akorwo ari rebellious, akorwo ari defiant na ote gukorwo ari firebrand takamwana gaka kwitwo Babu no igwa karauga baada ya baba ni Babu tukinya hau wakiri mbona maingĩ mũno makĩria nginya kũmũria kana body language ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kũrĩa Nyayo tuonire uma handũ haraihu mũno agĩthiĩ harĩa onire Kalonzo agĩthiĩ kũmũgeithia. Hihi nĩ message ara send? Ni message ara send nene mũno
na ara send message ni ati ngoro yake ndiri ingirana na thirikari na ko noro ahingũrĩrwo ngoro tondu oria ndakwĩra kiria thaa ici kiragiria Uhuru wa Kenyatta athie opposition politics in full ni ati atanatuĩka president no arona ni ati ngoro yake iri haria opposition na ni message nene, it's a coded message aratuma ati kũngĩkaia gũkorwo 2027 ũguo twakorwo tuga ari factor tũngĩkakorwo ati niaga support niaga successfully unite opposition tondu na nĩtũrĩkĩaragia ati muhinga munene wa opposition nĩo unite no makorwo na kanya kanene muno ga kuoya thirikari 2027 ona no tũkona tũreta the 2002 moment nayo nĩ thutha agĩkorwo nĩ kũdepend agĩkorwo nĩ makũhota unite mahota unite well and good koguo mũndũ ũgwĩtwo president Uhuru wa Kenyatta nĩ gũkorwo ari very key gũtigĩrĩra opposition ya unite na angĩkorwo nĩ akũhota kuma unite ndo arakĩoneka arĩ ona support no amateithĩrĩrie mũno koguo auga Kissinger it's a coded message harĩ bũrũri harĩ support ake na harĩ nginya arĩa hihi maya gũkorwo marĩ ang'ethanĩri ake aya me thĩinĩ wa broad based government and by large mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Asante. Thank you wakiri na ningĩ nĩ ũndũ wa gũtũganĩra rũcinĩ rũrũ mũthikĩria tũrathiĩ metha-inĩ ya mohoro mũikari wa kũrĩa mathio ya kaunti ya Murang'a nĩ gũtũmenyithia mathaa kataci ya mũndũ ũgwĩtwo wakiri Warungu.